Hĩndĩ ya birigiceni ya maabitha a thirikari hamwe na angĩ a ũgima wa mwĩrĩ matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni nĩguo mbagiti 17,000 cia thigara ihithũkĩtio mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Muthoni augĩte thirikari nĩ ĩrathuthuria ũrĩa thigara ici cingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuona itirĩ na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire, akiuga ona thigara iria ihũthĩraga hinya wa thitima hamwe na shisha nĩ iraingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya ngungo. Because this is something that we have been struggling with for some time now, and we are asking all the other security teams to work very close with the Ministry of Health to ensure that this menace of drugs and substance use has reduced in our society. And indeed, if you look at the demographics and also the figures, in the urban areas, this issue of tobacco is really, really high, and not just cigarettes. We are also talking about the novel products that are in the market. Ongereire na kuga indo ici irarehwo gũkũ bũrũri-inĩ itarĩ na ikĩro iria ciagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũkũrĩire mũingĩ ritho rĩa ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. To know where did it get through, we need to know why it is in the country, and we need to find out if they really understand what needs to be done before you bring any product into the country. Shisha is still banned in this country. Ihinda-inĩ o rĩu, rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA nĩ rwambĩrĩirie ũthuthuria mbaranginyo wa gũkũrana kana arĩa marĩkĩte thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa thigara nĩ mararũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Just like the production of the cigarettes and other products which might be fraudulent, similarly too is the use of the seals and the stamps. In regard to that, then, as we carry out investigations on the source of the cigarettes, and more so in regard to whether they're permissible in Kenya or not, in regard to whether they have been taxed or not, whether they have been customs or not, we also extend that into the issues of the stamps, which have been will have been applied. And so, at the end of the day, in due course of time, investigations concluded. These are matters likely to find its way in court. Oho, arĩa matararũmĩrĩra mawatho ma kũingĩria mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekwerwo makinya marũrũ ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.